hihi mwiroreri wa Kameme TV ni uyu ati no ukorwo ugithukuma mamilioni ma mbeca utari urauma gwaku mucii uri uriri kana giti-ini gwaku mucii ni undu wa maya na mange maingiri fuatana nani thomithagia forex trading aria matoi forex trading ni kuga atia ugawa ritwa ru forex ni maritwa maya ni maritwa meri foreign exchange koguo ni uhoro wa cenjania wa kwendia guthogora mbia international currencies kwendia na kugura na kwendia nginya commodities na kwi mwiroreri hihi no akorwo akirigwo atiriri tondu ni uga ni kugura na kwendia mbia ri mbia ici iguragwo ku na iciendagirio ku na mundu angihota ate gukorwo agithondeka mbeca na njira ino. Very good. Riria woka thukuru wa royo tuguthomithagia uhoro wa kugura na kwendia mbia. Uhoro wa kugura na kwendia mbia uthomithagio ni software tuguthomithagia rutaga wira ucio gwicienderio inya kuri America kuri Tokyo na kuri Britain. Cienderio ici inya no uhote tuguthomithitie MT4 na niyo iria huthikaga ya wonjoria wa mbeca ni ukuhota kugura mbia cia dola ugure mbia cia pound ugure Japanese yen uikaire gwaku nyumba ucoke wendie urabatara gukorwo wina laptop na ukorwo na internet na thomete githomo. Wira uyu wina baita na ogirwo wina baita ri mundu ukorwo akiendia hihi mbeca ku akona baita ya mbia cigana na hihi ni kwa ihinda rigana atia gukorwo igiritie riria twaguthomithia software yo ri uthiaga ukagura mbeca ogo ni ta dollar ukagura US dollar na itire na guciepea ni ukugura US dollar na ugure British pound mbeca ici uciendagia uguraga ugacoka ugetera riria market njaga ya dollar ukendia no ta kwendia thukuma riria thukuma ina mbeca marigitiri ndu githio gakigura migunda-ini ogo karehe marigiti ukendia na faida uguo niguo mbeca ici cithiaga ni wakigura mbeca cigana ona na ke mbeca cia Kenya ugukorwo kiendia mbia cigana na ugukorwo kiona faida rero mbeca iria kurikana mbeca iria wina cio kiria ugukorwo ukigura wagura dollar ugure dollar cia 10,000 rucio wendie 15,000 uthondeke faida ya 5,000 ya 5,000 na no uthondeke na faida ona uthondeka 10 kada ikaigire na no gukorwo wi thoko ya kugura na kwendia thoko ya New York no wi kwanyu mucatha kana kwanyu muguga na ukuruta wira ucio hau tondu na internet na wina laptop. Kireke riu mwiroreri wa Kameme TV tugithie kirathi mwiroreri kirekio kirathi gya forex ni arutwo marathoma forex bicenge ingirorio mwena ucio no ni screen ni cio mbeca hi haha ungirora mwena uyu ici ni mbeca ila kiria uragura riria irahaica nona ni ya blue riria iragwa ni ya red koguo ni software tuguthomithagia online businesses ciekuo and they are real na niciukite na ni iraruta wira na mundu ni agia mbeca ciake. Kiki gya kuguciririo korwo gikuka guthoma uhoro wigi currency guthondeka mbeca. That is what I wanted. Guthondeka mbeca tondu the moment wona wagia skill ino ni hotaga gwithondekera mbeca wi mucii na it's simpler tondu ndurihoyaga aciari aku. Koguo horo waku ndina CV na ndirona wira ucio horo ni guka turiganirwo to mawira meku. International market ino ya forex idilaga $5.3 trillion every day oho gikinukia 0.0000% ya mbeca icio ri vaino kanyamu kanini gwoka ni waikorwo gigithomo ndumwe kana maundu meri na kuma guku mucii munene wa Nairobi ni maundu maingi makoo magikihanika na nikio tui guku niguo tukorwo tugikumenyithia we wita mwiroreri wikurio guo mucii inawe ugikorwo gikimenya maundu maya na niguo ugikorwo gikinyukia ikinya ria mbere niguo aria angi makina thina we uri koragwo kina irathimo cia mwene nyaga kuma mucii munene wa Nairobi getwo Jenga wa Waboi.